kira ndakirie ngiona andu ingi marendia ma boiro ruga nyendagi ma fry bia haria ndacemani na customer akanja nenda matumbi ngamurugira nici ni nyendagia kuma thaa ĩmwe nginya thaa ithano hwainĩ ngendia thaa ikũmi na ĩmwe nginya thaa ithatũ thaa inya rĩmwe nyendagia thate meri 50 kũndũ kũingĩ nyendagia irabu-inĩ na garaji-inĩ ĩna rĩu twacemani nae barabara-inĩ wanja nĩenda matumbĩ ngakũrugĩra nĩ ngenagĩra mũno kwĩrutĩra wĩra na moko makwa handũ ha gũtinda ngĩra mũndũ ahe mbia